Akĩaria arĩ kanitha-inĩ wa Kĩandumo Gĩcũgũ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga, Ndambĩri nĩ ateanĩirie mĩario ya gĩkundi kĩmwe kĩa MCAs arĩa makoretwo makiuga ngavana wa kaũntĩ ĩno Ann Mumbi nĩ akoretwo agĩthutũkania wondi guoka nĩ kũrehe maũndũ ma ũthii wa na mbere. Kiumia-inĩ gĩkĩ gĩkundi gĩkĩ kĩa MCAs nĩ kĩrĩga kũhobanĩria wabici cia waki thĩinĩ wa kaũntĩ ĩno makiuga wondi ciao itikoretwo ikĩigwo mũhari-inĩ wa mbere guoka nĩ tabarĩra ngũrani iria itwarithagio na mbere nĩ thirikari ya kaunti na nĩkĩo makoretwo magĩtetio nĩ mũingĩ wa wondi ciao. Wakati tulianza gavana alishikana na members of the county assembly na tukanunua maroli na matrakta ambayo inasaidia sehemu zingine kuwekwa murram na kulima pale kunaweza kulimwa. Na kwa hayo yote tumesema county government ya Kirinyaga imesimama imara na inafanya kazi vizuri. No kũringana na Ndambĩri, mũrũrũngano ũyũ warĩ wa kĩũteti kũrĩa oririe MCAs aya metheme kũingĩria ũteti thĩinĩ wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere na oho kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti arĩa angĩ. Wale ambao wanaenda wakiteta hapa na pale waambiwe tu watulie, wakati huu ni wakati wa kufanya kazi, si ndio? Hiyo siasa mingi, mdomo mingi tumeweka kando, tufanyie nyinyi kazi. Gũkoretwo na ũng'ethanĩri wa mahinda kwa mahinda gatagatĩ ga gĩkundi kĩmwe kĩa MCAs na gavana wa kaũntĩ ĩno igũrũ rĩgiĩ mĩrũgamo ngũrani maũndũ-inĩ matiganĩte. Na wakati ikifika sasa wa siasa, tutakuja tukiwaambia hai, barabara ilikuwa hivi, tumechukua picha, saa hii iko hivi, ile ingine ilikuwa hivi, saa hii iko hivi, na nyinyi mnakumbuka, mnaona, si ndio hiyo? Nayo ndeto ĩgiĩ BBI, Ndambĩri nĩ oririe atongoria kwamba gwĩthema na ndereti ĩno kono na riboti ya mũthia ndĩrĩ ĩrarekererio na ũguo nĩ ũgwati kũrĩ thayũ wa bũrũri kuona ateti aingĩ makoretwo magĩtwarithia na mbere ndereti mataramenya.